Akihingura bunge ya keri kaunti-ini ino, gavana wa Nyeri Wahome Gakuru nĩarutĩire mũkana ajumbe arĩa marĩ na itanya rĩa kũhũthĩra indo cia mũingĩ ũrĩa gũtabatie na makĩria mothe kũhũrana na ungumania. We will soon commence the implementation of the recommendation from a corruption risks assessment survey undertaken by the EACC in the 2015-2016 year. We will be bold in enforcing our code of ethics, and we will do so working closely with our county public service board that is responsible for entrenching values and the principles in our public service. Gakuru nĩaugĩte nĩekũrutithania wĩra na mũthũrimi wa mathabu ma kaunti ĩno kũrĩa mekũmũrĩkana kinyi ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ hĩtũku na arĩa mekũnyitĩkana maungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ moerwo ikinya iromu rĩa kĩwatho. We plan to work closely with other national government institutions that are mandated to deal with accountability, especially the Office of the Auditor General and the Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC. Na gũkĩrĩ ũguo Gakuru nĩaugĩte rũhonge rwa ũrĩmi nĩrũkũgunĩka na nyongerera ya kĩgĩna kuma mirioni 100 nginyagia mirioni 500. Oho nĩaugĩte thirikari yake nĩkwenja ithima cia maĩ wadi-inĩ ciothe 8 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Continue collaborating with the national government to get the mega dams in Kieni completed. At the same time, we plan to roll out our unique program of drilling boreholes, beginning with 2 boreholes for every ward in Kieni constituency. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.